ni ceceni ya Inoro TV. Ithaa rĩa Matemo twacokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanithia tũkũmenyithia na njĩra nguhĩ marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria. Njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki, tũkĩanjĩrĩria ũthuthuria mwerũ ũrĩa ũtabanĩtio nĩ kambuni ya kũngania mawoni ma mũingĩ ya Infotrack kuonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 61 harĩ igana kĩa Akenya nĩ kĩranyita mbaru mĩrũrũngano ya kũregana na watho mwerũ wa kĩgĩna ĩrĩa ĩratabanio nĩ mwena wa mũng'ethanĩro. Ũthuthuria-inĩ ũyũ ũrĩa watabanirio kuma tarĩki 3 nginya tarĩki 8 mweri ũyũ, Akenya marauga nĩ maritũhĩirwo nĩ thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũrikĩtie aingĩ ũkĩa-inĩ, makĩria arĩa matarĩ na mawĩra na arĩa marĩhagwo mĩcara ya thĩ. We can report that 72% of Kenyans feel the country is headed in the wrong direction, and 15% feel it is headed in the right direction, and 12% of those say it is neither wrong or right direction. There was a 2%, if cumulatively looked at the 100 figure, who could not tell us either of the three choices where the responses were. We wanted to find out the reasons, and the first reason they did allude to is high cost of living at 93%. And the other reason mentioned by 23% was unemployment, poverty at 19%, poor governance at 14%. Ogana kuo mũmbunge wa Kilifi ya mũhuro Ken Chonga marĩ hamwe na speaker wa bunge ya kaunti ĩno Teddy Mwambire nĩ marekereirio nĩ igoti rĩa Mombatha na bodi ya ciringi 100 mbeca baribari na mũrũgamĩrĩri wa mbeca o ta ici. Maya mokĩte rĩrĩ family cia mũtaramu wa ũkinyanĩria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Pauline Njoroge hamwe na andũ angĩ erĩ arĩa manyitirwo mwena wa Watamu thĩinĩ wa kaunti ya Kilifi, makoretwo magĩtetia ikinya rĩao kwa gũkinya igoti-inĩ torĩa watho ugĩte gũtanywo rũcinĩ rwa Jumatatu magakorwo magikinyio kana magarirwo gũkorwo makinyĩtio igoti-inĩ. Mũmbunge wa Kilifi ya mũhuro Ken Chonga, speaker wa Kilifi Teddy Mwambire hamwe na arũmĩrĩri angĩ erĩ a Azimio maroketio igoti-inĩ Mombasa kũrĩa mũcirithania Mathamutuko amareketie na bodi ya ciringi 100 na mũrũgamĩrĩri wa mbeca o ta ici harĩ o ũmwe wao. Mũcirithania ũyũ augĩte itua rĩrĩ rĩkinyĩrĩirwo thutha wa mwena wa thitango kwaga kũhanda itũmi njiganu cia kuonania kĩrĩa kĩngĩgiria aya ana marekio na bodi. Aya na maikirio ngono Jumatano kiumia gĩthiru nĩ gũtongoria mũrũrũngano wa gũtetia thirikari na makoretwo rumande njera-inĩ ya Kshimolatewa metereire itua rĩrĩ. Igoti-inĩ rĩa Malindi nakuo kũrĩa mũtaramu wa maũndũ ma nenda-inĩ Pauline Njoroge marĩ hamwe na andũ angĩ erĩ megũtanyagwo gũkinyio rũcinĩ rwa Jumatatu ũndũ ũyũ ndũnekĩka. We have been told that there are some orders and directions that are yet to be taken from above. We do not know which above is this. We've been able to see the OCS, Watamu Police Station. As we speak to you, we are there now, and he's still not able to make a decision as to who should authorize that Pauline and Co be produced before a court of law. We're really apprehensive that these guys are wasting our time and actually incarcerating illegally, contrary to Article 49, our clients, because the Constitution is very clear that if you are not produced in court within 24 hours, you should be produced in court the next official day. Andũ a family ciao hamwe na mawakiri makiroka igoti-inĩ makorete hatarĩ handũ mandĩkithĩtio ũndũ ũrĩa ũtũmĩte marigwo nĩ ũrĩa kũrathiĩ. No one is giving us information. Phone calls are not being answered, and so we remain quite concerned. The family members are here, as you can see, and they are equally affected by this. Nasema Emmanuel Jilani ni innocent, yeye alikuwa tu dereva amewabeba au wageni. Sasa paka saizi hatujajua mwelekeo. Kama Madam Pauline Njoroge, yeye ni kiongozi wa chama cha Jubilee, kama hawana kosa lolote wasiendelee kusuiliwa, waachiliwe, na kama kuna kosa linaonekana mawakili wetu wamefika wafikishwe mahakamani.
Pauline Njoroge muratawe Nduta hamwe na ndereba wao manyitirwo Jumamothi ni maabitha a DCI magikuruhanio na gukorwo na dawa cia kulefya rumuine iria mari mukawa-ini umwe mwena wa Watamu. Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Ngio wa Mwangi ni riboti yo na hau kini wa riboti yo ni tuona family ya Pauline Njoroge magetete makiuga de ukoretwo kinyo igoti-ini mathaa ma rucini no mathaa ma mieraho kindu thaa 8 uguo ni akinyirio kuria igoti-ini ria Malindi akihinguriro thitango cia gukorwo na dawa cia kurevya na gutuika thuthuria iguru ria ndeto no gukorwo ugithi na mbere koguo Pauline Njoroge mathaa ma mieraho ni arugamirio bao-ini igoti-ini ria Malindi kogina kuo. Minister wa Ugiteri wa Bururi Professor Kithure Kindiki ni arutire mukana ishia mahio aria makoretwo magithararia thayo rugongo rwa bururi akiaria ari kaunti-ini ya Baringo. Minister ucio ni agatheririe maabitha a borithi aria makoretwo makinyitana na maabitha a mbiraru ihinda-ini ria miaka 2 mihituku niguo gutigirira thayo ni wacokereria maciaro ma wira wao makianjiriria kuona aikaria matura ma Sinoni na Kasiela aria metharite kuma micini yao kumana na tharikira ici ni manjiririe gucokereria cikaro-ini ciao. Shughuli za kiuchumi zimerudi. Kama mnavyoona wananchi wamelima mashamba yao. Mashamba haya yalikuwa yameachiliwa na wenyewe kwa zaidi ya miaka 2. Walikuwa wamekimbilia kwingine, lakini wamerudi, wamelima. Mvua imenyesha kiasi, tunaitegemea ama tunatarajia mavuno kiasi, na vile vile kuna mradi wa maji ambao uko hapa karibu. Tutahakikisha kwamba huo mradi umesongeshwa sehemu hii ili kusaidia wananchi wakati mvua haitoshi vizuri wapate chakula cha kutosha. Lakini niseme ya kwamba kama serikali tumefurahi ya kwamba wananchi wamerudi mwakwao, na mimi nawahakikishia wakaazi wa hapa Baringo na sehemu zingine katika sehemu hii ambayo zimeathiriwa na mambo ya wizi wa ng'ombe, wakora na majambazi ambao walikuwa wanawatesa, tutahakikisha kwamba tumekomesha hiyo tabia na tumeshughulikia hawa majambazi. Makiria maonjoria 500 kuma Magogoni Thika thiini wa kaunti ya Kiambu no marenda kia gia kaburi ka eka 3 ka Magogoni gathamio kuma haria mari niguo mone ahagwo kirwo thoko. Onjoria marauga haria mendageria ni mukira-ini wa barabara na hari no goti munene kuona mathamirio haria mari ni ruhonge rwa Kenha. Waithiro wa Nduati ena riboti eno. Onjoria ya makiria ma 500 Magogoni Thika ya irathiro kaunti-ini ya Kiambu marenda kaburi ka Magogoni gathamio na maheo kia kiu gukorwo magitabania biacara kuo kuona kuria marendagiria mikira-ini ya barabara ni makurirwo maitho ni mogwati maingi. Onjoria ya aria manjitie gwitahira kaburi gaka marauga matacukitie kinya riri kuona matire na wiki amu magatetio kuma mwena na mwena. Riu nikio tukire guku ti kwenda gwitu ni mathina maria turagerera tondu mwana ni ararerire urathi kwene iboka na mwana ni athie nginya na kukuhoyaga irio kwene na ni uru nyumba ni hingirwo urarigwo kwira randirodi ati kaburi guthi kuhando mathi kuhana thoko ethie ruwi kugona ta guti andu aikaria Magogoni nikio turahoya kaburi yehere haha tureherwo thoko haha totari mungethi haria kambi andu mahihinyanite utangondu ciroru ona mundu thoko yake ni ukora ni hurunjanirio. Marauga thoko iria merero ni megwakirwo iri matathia makiria ma kilomita 1 kuma haha na marauga gutingingirika kumana no kunderu wa barabara oro hamwe na kuraihirira aguri. Magogoni thoko itu ikorwo kundu kuraihu muno gwetagwo matathia na riu ino matwitene kaburi na ithuĩ nĩtwandĩkire marũa ma change of use no tũtirĩ tuona thoko itu kwoguo haha nĩ haitũ nĩkĩo tuoka haha tondũ tũraingatirwo thoko nĩ Kenha na riu hau igo ciothe wona waiga indo ciaku ũgakorwo nĩ citeanirwo. Atongoria a mwena ũyũ maugĩte nĩ mekũngania mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ rĩendekithia rĩrĩ na tũikara na andũ aya tũkĩona gũtirĩ andũ magima gũkũ thoko magathi kũgũra indo na kũgũra matathia tukiuga tondu tene kwĩ mũgũnda witũ wĩna haha ũhutĩtie rũĩ rwa Athi ĩka igĩrĩ twĩke change of use mũgũnda ũyũ tuoye kaburi gaka gathamio haha gatwarwo na kũrĩa rũĩ-inĩ rwa Athi tũtigwo tũthire
nigetha no haha ruhaha hatuke thoko he kindu gitagwo public participation murandikiriria nigetha ona ni ndire munene gukira watho nigetha twitikirio gwika change of user no nginya signature cianyu tugacioya na tuge ni turokire turaraniria na inywe na turaiguana nigetha ikinya riwona twoya na Joakim rigakorwo tuhetwo support ni inywe ni turaiguana. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Waithira wa Ndwati. Na warimi a makuno kuma Kamango Ndeia thiini wa kaunti ya Kiambu ni mateithikite na mfango wa guciarithania mbegu njero ya makuno iria irakura na ihenya na irahota gwitiria mathina maingi maria magomagira mumera uyu wa makuno. Uteithio uheanitwo ni gikundi kimwe kia arimi kuma bururi-ini wa Faranja na arimi no mateithitio na njira cia kugathikirwo macini na nginya gucaririo thoko ya makuno maya toria Charles Gikunga wa Kariuki aratariria. Gikundi kia arimi a makuno kuma Kamango Ndeia Kikuyu ni mateithikite na kugathikirwo mitambo iria igutuma mahote guciarithania muthemba mweru wa mbegu ya makuno ni gikundi kimwe kia arimi kuma bururi wa Japan, mbegu iria iretiria morito ngurani maria magomagira urimi wa makuno. Ipatikane zaidi kwa mfano kama kila siku kwa kilogramu ngapi au kilogramu mia ngapi anapata, alafu magauze na maisha yake na familia yake iwe vizuri. Twata guthondeka mbegu njega igukura Kenya na twethe variety cia makuno tofauti iria ingikura handu ha gutumira ndawa nyingi thiini wa mugunda. Makuno muthemba wa Shiitake ni uthunduri kuma bururi wa Japan na muthemba uyu ukiringithania na makuno mithemba ingi matire na urito wa mirimire ta uria David Mwangi aratariria. Shiitake guti andu tumagira ndawa no ngimihura ndawa ni yathira kuguti hindi ungiuga Shiitake ni organic itari organic. Shiitake nditumagira ndawa ni riku ngimihura na ndawa ni na muruke ona ngirima Baton kundu kwina Shiitake ndingikura to no guthire thiraga ni undu wa muruke ucio wa Baton. Koguo tofauti ni tofauti na muno ya Baton na Shiitake. Hau kabere makuno makoretwo makirimwo kuhuthira nyeki ya ngano na kuhuthira ndawa niguo kumaciarithania undu uria watumire mage thoko nduka-ini iria ciendagia irio iria irimitwo na njira ya kimerera, undu uria watumire gikundi kimwe gitari gia githirikari kuma Japan kuingirira na guteithia arimi. Mundu ukuigwa ni akwenda kurima Shiitake, mundu ngikorwo akwenda kurima through machine tukumota kumutara, mundu ngiota kurima kienyeji no tukwaria nake, koguo o njira yothe urira kurima no tuguteithia tukonia uria kurima na njira njega. Thutha wa kurima makuno na kugetha, arimi aya maracoka kumithia makuno maya na njira huthu iria mathomithitio, na uguo ikuno goikara thiko nyingi niguo kugitira guthuka, na uguo ni rigwetereria thoko na murimi kuona faida. Shiitake ni gukorwo ina mbeca tondu na fresh Shiitake twendagia na kilo imwe ciringi 120. Hako ni nyumithie kilo ciringi 5,000. Thutha ucio thumu uria maruta kumana na urimi wa makuno ukihuthika kurima irio ingi migunda-ini yao, na uguo murimi gukorwo na faida maita meri. Throughout the year ithuĩ tutihutaga asa tukorwo na balance diet. O ni gutigirira arimi ni makuria mithemba ngurani ya irio niguo kuhitana na ng'aragu na gutigirira ni mateithania na thirikari kurima na guciarithania irio mithemba makiria thengia ya mogaruruku mariera. Handu-ini ha Inoro TV kuma Kamango Ndeia kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga. Etagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Ministry ya wira nayo yugite ni ririhaga mbeca cia andu akuru cia inua jamii o mweri hatari gucerithirio kwanjiriria mweri twerekeire. Minister Florence Bore augite gutwikinya muthia wa mweri uyu ni megukuru mariha mbeca cia andu akuru ciothe iria itigarite cia mieri 8 mihituku. Bore aretio hindi ya mihango ya kuhanda miti thiini wa kambuni ya Base Titanium iria iri kaunti-ini ya Kwale. Kijiji kama kile cha tukishalipa hiyo ilikuwa arrears ambayo hatukuwa tumelipa kwa miezi 8. Mkumbuke tulikuja kwa serikali ambayo haikuwa na kitu, so tulikuwa tunatafuta hiyo pesa. Sasa tumemaliza hiyo deni. Hiyo mwisho wa hii mwezi tarehe 1 mwezi wa 8 tutaanza kulipa kila mwezi
hiyo 2,000 kwa wale ambao wanapata hizo pesa. Kabla mimi na Faisal hatujapata mshahara, Rais amesema wale wako na shida, the vulnerable in the community, walipwe kwanza. Kwa hivyo hiyo ndio kazi ambayo tunafanya kwa ministry to ensure kwamba wale ambao wanahitaji hiyo support wanapata. In the next 2 years tunataka ku-increase hiyo number wenye wanapata hiyo pesa to 2.5 million beneficiaries. Na tulisign mahali kwamba hiyo lazima tufanye hivyo. Kwa hiyo na wazee wengi walikufa. Kwa hiyo wanahitaji kufanyiwa replacement. Ni kweli ama si kweli? Basi tunaomba tu hiyo register uweze kuiangalia na kuamrisha isafishwe. Waliokufa watolewe ili wale wengine wafanye nini? Wareplaciwe. Na pia uangalie kama kuna njia uweze kutupatia nafasi wazee wengine wafanye nini? Daikumi ehetoketie dagika 16 hau no tukinya muthia matemo maito ma ithaa riri mangiota mutugoriri kana kumamukira ona cihanda thaa 1 na thaa 3 tukora hamwe na gathoni wa jehia na ikihana thaa 3 mothe ni muthenya wa ituge ugutwina tafarira iyo ya mwanya ni njita kumuriki wa mucoki gutiga moko-ini mega ma DJ Smiles ari hamwe na Nyambura wakafue theinie wa mwigangaro. Honokia besha heido irio huthagira o muthenya kuma kopia mweri uyu. Thogora wa indo cia duka-ini no ukorwo na goro gukira wa kopia. Kopia, maisha rahisi. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe weekendi. Play the virtual leagues now ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika 2. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Karibu Juma mwanangu. Asante sana baba. Karibu. Nashukuru. Karibu mami. Tumekuja utushauri kuhusu ununuzi wa shamba ili maisha yetu ya baadaye iwe mazuri kama yenu. Tutawapeleka kwa kampuni ambayo itawapatia title deed kwa haraka sana. Kujeni ni wapeleke Top Care. Hapa ndio Top Care. Karibuni sana. Hapa Top Care. Tuna mugoda juja wa 595,000 na Jos kana 495,000. Tusherera Roiro Town Greek Towers kana utohorera thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni muci waku mwehokeku wa oigithia.